Tauni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga thukuru-inĩ wa New Area mwarimu Washington Murimi nĩ bĩndĩ aratwarithia na mbere mathomo ma kompyuta na arutwo ma itũra rĩu akiuga nĩ ũndũ ũrĩa ambĩrĩirie thutha wa kuona ibinda-inĩ rĩrĩ arutwo marĩ mũciĩ aingĩ mareingĩrania na ũnyui wa njobi na ndawa cia kũrebia. Ndĩrokire na this initiative kuona atĩ nĩ tũgũ keep our young ones ciana citũ, especially those who are in the high schools. We are going to keep them busy, we are going to keep them engaged hingo ĩno ya corona. Thengia na mathomo ma kompyuta Murimi nĩ athomithagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũgerera mũtambo wa Zoom nĩguo gũkinyĩra nginya arutwo arĩa marĩ kũnene na taũni ĩno. Ona niĩ mwenyewe nĩ nyonete great improvement kwĩ education ya ciana ici, na nyonete amwe yao nĩ maranagĩria na arimũ mao maroma macukuru-inĩ, kuna amwe mao makona irathi cia Zoom o mũthenya na nĩ nyonete atĩ initiative ĩno nĩ kweri nĩ irateithia mbeũ njĩthĩ. Arutwo arĩa mokaga gũkũ maugĩte nĩ mateithĩkĩte na gĩkĩro kĩnene kuona nĩ mabotaga gũtwara meciria mao mathomo-inĩ bakuhĩ na gĩcunjĩ kĩa 100% na kũmagitĩra kumana na magerio maingĩ marĩa meyũmbĩte barabara-inĩ ya arutwo ibinda-inĩ rĩrĩ. Whenever I come here, I'm safe from the conflicts of home, so I can put my mind in something of learning. Nimekuwa nikisoma kompyuta, nimenisaidia sana. We have classes online Zoom from our school. Nimejifunza kuzoom in. Wĩra wa Murimi nĩ wĩiyũkĩtio nĩ mwene thukuru ĩno akiuga nĩ ikinya rĩonanĩtie wĩrutĩri mũnene wa kũiga arutwo mathomo-inĩ makĩria mabinda-inĩ maya. Na kuma anjĩrĩria nĩ nyonete umithio wa gĩthomo kĩu tondũ nĩ akoretwo na ciana kĩngĩkorwo ciĩtĩka 2 weeks, wiki igĩrĩ ciathira kwa ciana ingĩ, wiki ingĩ igĩrĩ ciathira akaciegeria na cici igathia kwa ingĩ na gĩthomo kĩu ngona kĩkia mwe gĩteithia ciana nĩ ũndũ wa gũkorwo maikarĩte aindo me nyũmba. Mũrutani ũyũ augĩte rĩrĩa thukuru ikabingũrwo arutwo aya nĩ magakorwo ikinya rĩmwe mbere makĩria ya ũrĩa mararĩ bau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.